tugukoretwo twakwira trimeno wa borithi ni atwikite ni okireirwo muno thutha wake gutwika ni augite ati miri iria irakionekaga ni kukomborwo yakomboragwo kuma nyumba-ini cia kuiga akuo nigetha kuonania ati ni kuri na thigari iria ikihurite andu rithathi hindi ya mirurungano ni kuratwika makiria andu 50 ni mekirirwo wira gukorwo ni mahuritwo rithathi na magakua hindi ya mirurungano ino ikoretwo githii na mbere no riu kuringana na munene wa borithi ogwetwo Koome ni kuratwika ati ni gukomborwo yakomborirwo ici nicio irakiariririo muno kure mitambo-ini ya ukinyanĩria undu umwe na magatheti-ini no tuguthii na mbere kumenyithia thiini wa mohoro maria tukiri namo no irikiri ingiha ni muthi ni gukorwo miario ikiambiriria kuria mwena wa Bomas kuria mwena wa Azimio gutuma andu ao oro undu umwe na Kenya Kwanza na mwere matanyitwo ko magikinya micemani-ini ino ni mundu gwetwo Kimani Ichung'wa kuma mwena wa Kenya Kwanza Aaron Chariot oro undu umwe na Cecily Mbarire ndakora mundu gwetwo Kalonzo wa Musyoka Opiyo Wandayi na Eugene Wamalwa na ndakionio na mundu gwetwo Kionire aragitwikire onake ni egukorwo akimateithĩrĩria uhoro wa watho reke turecia mundu